Thoko ya ngari cia kuhuthira mwaki wa thitima irathie na mbere na kuongerereka guku ene sako cia ngari wa ukui wa muingi makioneka kumurika uhuthiri wa ngari ici. Ngari ici ikianjia gukinya matũũra-inĩ mamwe ikirugũriria mwena wa Nyahururu. Urugamiri wa kambuni ya BDB Basigo Limited ugite mari na mubango wa kurekereria makiria ma ngari 1,000 guku bururi-ini guku sako ya 4NT ikiingira ikundi-ini 14 iria cianjiriirie kuhimbiria ukui wa ngari ici nginyagia riu. Sako eno iruguritie ngari 2 iria citanyitwo kugeria wagiriru wacio wakinya ni thabari ndaya. Ngona maguta ni magite goro andu no ukaya marakaya riu turona kia tugwika kiega ni kwamba gukirehe kindu kingituhuriria maguta nigetha biashara ino itige kanyamu. Jawa Nairobi ino niyo town itu ya mbere guka kurutira wira guka gukua andu na ngari cia thitima guku. Nyahururu niyo the first charging station haria ngari renyua mwaki no hakuhi na offices cia 4NT. We are sure that the owners of these vehicles, circles like 4NT, will actually be making between 20 and 30% more than what they are doing on their diesel vehicles. As you can see, what's happening with fuel prices, and we've got an e-mobility tariff which the government started 2 or 3 years ago. Riri no ikinya rimwe ria kuhimbiria uhuthiri wa ngari citakurekereria ndogo iria ikoretwo igithukangia riera na gikiro kinene. Riu uthunduri uyu ukioneka kweheria ngari iria ihuthagira ndithuru thoko-ini ya ngari ta ici. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.